Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta niaranĩire kugacirithia miturire ya muingi wa bururi kuringana na itugi inya cia kioneki gĩa thirikari yake na makiria harĩ gukinyaniria urigitani mukinyaniru kuri muingi. The proclamation towards universal health coverage demonstrates Kenya's commitment to ensuring investments are made towards the enjoyment of the highest attainable standard of health as enshrined in Article 43 of our Constitution. Akiaria mwena wa Kisumu hĩndĩ icera rĩa kuruguria mutaratara wa urigitani wa muingi niguo ũĩkaine ta universal healthcare, President nĩateterithitie ngarama ya kwamũkĩra ũrigitani nĩ ĩkoretwo igũrũ mũno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ kũnyamarĩka na angĩ gũkua nĩ maũndũ na mĩrimũ ĩngĩgirĩrĩka. Kenya's my administration recognizes the social and economic challenges that Kenya faces due to the cost of healthcare. The prohibitive costs of accessing health services has regrettably pushed at least 1 million Kenyans below the poverty line every year, with many others left at the brink of financial ruin. Mutongoria wa bururi nĩongereire kuga thirikari yake nĩ kũnyitanĩra na thirikari cia matũra kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ marĩa matarongoreirio hĩndĩ ya ikereka rĩa mbere rĩa mũbango ũyũ, kũrĩa eranĩire mũbango ũyũ gũkinyanĩra kumana na ũnyitanĩri wa honge ciothe thirikari-inĩ. Also today direct the accelerated institutional reforms, starting with the National Hospital Insurance Fund, we should see that Kenyans who require care at the national referral hospitals can access it. Iwe sio ya kuweka pesa kwa mifuko yao, lakini ni kuhakikisha ya kwamba Wakenya ambao wanataka matibabu wanapata matibabu. Hau kabere mutongoria wa bururi ũrĩa umagarĩtio nĩ munini wake William Ruto na mutongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ aruguririe waki wa barabara ya kĩrĩu ya Ahero ĩrĩa kũnyitithania barabara cia Kericho gũthiĩ Kisumu na Kisumu gũthiĩ Kisii, kũrĩranĩire mũrũgamo wa thirikari yake nĩ gũtungata mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio, ũndũ ũrĩa ũkindĩrirwo nĩ Ruto na Raila. Ndio sababu tulisema handshake tutaleta mashinani. Ndio sababu tumekuja hapa kuzindua barabara na kuanza vile mwenendo mpya ya kuelekea kule tunataka kuelekea. Uhuru arĩ icera-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Kisumu kũrĩa atanyĩtwo kũruguria tabarira itiganĩte cia uthii wa nambere, ũndũ ũmwe na gũcemania na mũingĩ wa mwena ũcio arĩ rĩo ihinda rĩa mbere kuma mekiranĩra ũiguano wa gĩũteti na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga.